Kĩharo-inĩ kĩa Eliud Kipchoge Sports Complex taũni-inĩ ya Kapsabet kaunti-inĩ ya Nandi nĩkuo igongona rĩa kwamũra mũthikabu mwerũ wa diocese njerũ ya Kapsabet ĩrĩa yenyũrĩtwo kuma diocese-inĩ ya Eldoret rĩthaganĩirio. Igongona rĩrĩ rĩhumbĩtwo riri nĩ President William Ruto hamwe na atongoria angĩ. Hĩndĩ igongona rĩrĩ nĩkuo mũthikabu mũnene wa diocese ya Gĩthumo Maurice Muhatia atarĩirie mbere ya President mathĩna marĩa thibitarĩ cia kĩmiceni na iria iramatagwo nĩ kanitha Gatoreki maragerera. What happened to St. Mary's Hospital Mumias the other day is regrettable. And we pray it doesn't happen to any other mission hospital, because what has ailed and brought Mumias Hospital, what has happened to it now, is not only about Mumias Hospital. Many of our other mission hospitals are going through these serious challenges. Ica ikuhĩ thibitarĩ wa St Peters Mumias kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ wĩrĩga kũhingwo thutha wa mĩaka 117 kumana na mathirĩ kĩhĩri marĩa thirikari ĩng'athĩtie kũrĩha rungu rwa mũtaratara mũkũrũ wa NHIF na mũtaratara-inĩ mwerũ wa SHA. We pray that a solution is found urgently so that our people don't have to suffer because of occurrences like this that are avoidable. Ĩndĩ President ndaigana kwarĩrĩria ici na handũ-inĩ hake agathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari rĩa gũkanja marũa ma mathibitarĩ marĩa makungĩtie wara mũtambo wa SHA na makamũkĩra marĩhi, akiuga thibitarĩ 1000 nĩ ihingĩtwo. Na hatuondoi leseni peke yake, tutawafuata, watalipa hizo pesa na tutawapeleka kotini, kwa sababu there is nothing as criminal as worse as stealing from the sick. Hĩndĩ o ĩyo President oigĩte arĩ na mũbango mũrũmu wa gũcenjia bũrũri, akiuga nĩ aheanĩte kũnina ũteti wa kwahũrania mũingĩ hamwe na kweheana mbara-inĩ ya ungumania. Hata katika siasa tumesema tupunguze siasa ambayo inatugawanya, tuondoe ukabila katika siasa zetu. Ĩndĩ thutha wa kwaria cia kũnina ũteti wa ngayũkano kĩgongona-inĩ, President athire gũcambia atongoria a mũng'ethanĩro mũcemanio-inĩ wa kĩũteti taũni-inĩ ya Kapsabet, akiuga matirĩ hakiri na matirĩ na mũbango o wothe o tiga kũina nyĩmbo cia one term. Siasa ikianza tutawaonyesha kivumbi. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu wale ni watu ambao hawana akili, hawana mpango, hawana sera, hawana agenda, ati wanatuimbia tu maneno ya slogan. Sisi tutawanyorosha mapema, wataenda nyumbani. President oigĩte akonia atongoria a mũng'ethanĩro rũkũngũ nginya mone nduma kũrĩ mũthenya barigici. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.